Mururumo wa mugithi wa kambuni cia timu ya Uhuruto umuthi ukuigwikaga kaunti-ini ya Nyeri. Matongoretio ni mubunge wa uthaya Miri Wambui na murunawe wa Mathira Peter Weru. Ndumiriri yao kuri aikari a Nyeri yuma magetikira kumira tariki 8 mweri wa kanana gucokia president Uhuru wa Kenyatta na munini wake William Ruto utongoria-ini. Nataka niwaambie wakati yoyote wajue sisi zote watu wa Kenya tunatumikia ile serikali iko ya Uhuru Muigai Kenyatta. Mubunge Miri Wambui ni oririe aria mari na hinya magetikira guteithiriria aria matangihota gwitwara ceceni cia guikia kura. Hende ya kambuni ici atetia ni moire mweke kugathirira itua riria rirutirwo ni igoti ria gucokia maciira riiko ria kuga ati kambuni ya Ghurair ithie na mbere na ucabithia wa maratathi ma kura cia president. Njokeria igoti ria Kenya gatho cia mwanya ni kuona utheri, ni kuona uma na kihoto. Magoti maitu masira matwekage teo kenene ta andu a Kenya nigo twetira tugathurana mweri 8 maratathi ma president mahoro jere magoti ma Kenya ule wao mothi. Asanteni sana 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 tole malekia kuona wendi wa mwingi wa Kenya ni wikia kura mweri 8 wa kanana. Kaunti ya Nyeri inene makiria maikia kura 450 handu-ini ha Inooro TV retwa riakwa ni Wambui wa Mwangi.